Wodi-inĩ ya Olkeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ciana ici cia natharĩ makĩria wa 500 magomithanĩtio, muoroto arĩ wa kuonania ũhĩgĩrĩru wa iheo na taranda ciao. Nyĩmbo, marebeta, mĩthako ya ngerekano, monanio ma mĩhumbĩre ya ũthaka gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩcio ciana ici cionanĩtie, gũkũ arĩa mekũranĩire magĩtugwo na iheo itiganĩte, arutani makiuga harĩ bata taranda cia ciana gũkũrio kuma marĩ anini. Ũmũthĩ nĩ twahota kũrũmĩrĩra thimu ĩrĩa tuma nayo ya kuga atĩ twana tũnini twĩna dreams nene na no nginya makorwo na a bright future nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩka. Nĩ tuona talanta nyingĩ thĩinĩ wa ciana citũ arĩa matuonirie ũhoro wa fashion show, ũhoro wa kũina marĩ ika, nyĩmbo iria mangĩhota gwĩthondekera, koguo twĩna musician in future na makĩria twakorwo na overall winners arĩa mahota gũkorwo exceed expectations cia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, arutani nĩ matetetio nĩ kĩgĩna kĩnini kĩrĩa gĩthukagĩrwo thukuru cia natharĩ, makiuga nĩ ndeto ĩtuĩkĩte mũhĩnga kũrĩ mathukuru maingĩ kũnyita itemi monanio-inĩ ta maya. Changamoto ambayo tuko nayo zaidi ni ukosefu wa fedha, na tungehimiza serikali yetu ya kaunti iendelee kutusupport kwa fedha za capitation ya ECD, na ili mashule mengi zaidi yahusike kwa ukamilifu katika shughuli kama hii. Maana siku ya leo kusema ukweli sio shule zote ambazo zimehudhuria, na sana sana tunapochunguza ni kwa sababu kuna ukosefu wa fedha. Nitũngĩũria mũthenya ũngĩ kaunti itũ ĩtũteithĩrĩrie na mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkeri, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.